ya uge waku tabarĩra no ũrerorera ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. Inoro Rũcinĩ kwanja ĩnjagia thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩngwenda kũgeithia mũndũ witũ Charles Mũrĩithi wa Elohim, geithĩka mũno mũno pastor mũndũ gwĩtwo Kilifi no thayũ. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Kimondo kĩa Mĩrĩ kĩrĩa Kilifi, geithĩka mũno mũno. Dr. Paul Kifiso, geithĩka mũno mũno, ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩngũ, Joel Mũcembe, geithĩka ndona ũrĩa ũrauga. Mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifiso aranjĩra atĩa geithĩria mũthuri ũgwĩtwo Bishop Mwai na Apostle Kiongo Mĩhare Jesus Wina, nĩ makũgeithĩka no kage ndikariganĩrwo. Ugo ndona wandĩkĩte ndikũriganĩrwo mũndũ gwĩtwo Charles, mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifiso. Reverend Githaiga, geithĩka mũno, ũraiga ũgeithĩrio Kamau na ũratĩra mũratĩra mwĩna your wife na ndũnjĩra your wife Mr. Githaiga etagwo atia nĩgetha onake tũmũtambũre no gakĩnjĩra mũkũrĩa mũiga nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Geithĩka mũno Reverend Githaiga. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia, geithĩka na ndakuona. Na ya mũico haha nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Shiko Mwendelari, geithĩka mũno. Joka wa Gĩthũngũ Davis, geithĩka mũno, na nĩngwenda kũheana pole igĩrĩ. Pole ya mbere ngũheana kwa family ya mũndũ ũgwĩtwo Margaret Wanjikũ wa Kaire. Ũno ndĩmwĩtire auntie, nĩarĩkĩtie kũhurũka kuma kũrĩa mwena wa Kĩwanja kũrĩa Kamae. Na Margaret Wanjikũ wa Kaire nĩ nyina wa Mũroki wa Kaire na acio angĩ maciarĩirwo nao. Poleni sana, nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ hĩndĩ ĩno mũracakaya. Nĩ family ya wa Kaire, rĩu ũcio wa Kaire nĩwe ũhurũkĩte etagwo Wanjikũ wa Kaire. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ya macakaya ngwenda gũtũma nĩ amba gũkorwo yanjeherera Kamau, koguo nĩ ngwenda wambe ũthome ndamĩona nĩ ngũmĩka atĩ. Yes. Mũndũ gwĩtwo Mũinjilisti Original wa Thubukia nĩguo nĩ aratũgeithia rũcinĩ na akauga twĩ hamwe mĩtambo-inĩ na kũrĩa Thubukia Kĩanda na mũno mũno Gathima-rĩ marĩ na thayũ, matirĩ na ũru. Rĩrĩa njĩrĩga Thubukia rĩ nĩkĩkwarĩ twarĩ mathiko ma professor kũrĩa mwena wa Thubukia na ndakĩonire andũ mena thayũ. Mũndũ gwĩtwo Don Doado kũrĩa Mũrũka arauga Mũrũka mokĩra na thayũ, na Mũrũka githĩ ndũgĩkũĩ nĩ kwainĩirwo nĩ Wanjaro na inĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mũhiki wa Mũrũka. Yũri wa Mĩtumba aranjĩra Kamau, geithia Njoroge no mwĩre ũhoro wĩgiĩ hena matonyo marokire, ena matonyo mega mũno, ona iratũ njega mũno ũngĩkĩraga harĩa hĩndĩ ya sports. Nĩ yũri wa Mĩtumba harĩa arĩ Muru ũkĩmũgetia rĩrĩa ũgũthi mwena ũcio na agĩkũne kanyamũ kangoni ũgĩkinyie. Na aranjĩra twĩre Kamau wa Mũnyoro Mũcimwa wa kũrĩa Kĩgumo nĩ arekire wega nĩ gũthondeka barabara ya kuma Gakare gũthiĩ Kaimĩri. Jeshi ya nduthi nĩ ngenu tondũ yũri wa Mĩtumba rĩ arutagĩra wĩra arĩ Muru no kwao rĩ nĩ Kĩgumo. Good. Mũndũ gwĩtwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mũgũre Pauline na Senior Corporal John Kamotho Mũrage wa Kĩawaita Mũkũrũ-inĩ na matindie wega. Ĩyo ĩngĩ nayo yauma kũrĩ Ken Baria. Ken Baria ndikana ũmũririkane rĩ akoragwo na Cactus Properties kũrĩa bypass. Arauga ihiga rĩthiraga nĩ kwenyũka kahora kahora. Nĩgino tũraitĩka. Ona ithuĩ no tũraitĩka. Ũguo noguo ihiga rĩhana. Kahora. Ũngĩona ihiga rĩmumuthũkaga nĩ kũmumuthũka. Kanini. Mũico ũgakora ihiga nĩ rĩathirire. Tindia wega Ken Baria, thengiũ na ndĩrarikana nĩ ũranjethaga mũthenya ũngĩ no tũkuonana. Shiro wa Mĩharatĩ ndarĩ na ũru, arauga ona niĩ ndĩ mwega wa maitũ. Thengiũ mũno Shiro wa Mĩharatĩ, geithania itũra rĩa Mĩharatĩ na ũgeithia andũ anyu othe na mũtindie wega. Rĩu pole wenge ngwenda kũheana rĩ nĩ yakuma kwĩ Nigeria nĩ wa traffic. Ranjĩra heane pole ciake kũrĩ First Lady wa Samburu. Nĩ atigĩtwo nĩ brother yake ũrĩa rĩu nĩ brother in law wa governor wa kũndũ gwĩtwo Samburu etagwo Jonathan Lelelit. Atigĩtwo nĩ brother in law yake, nĩ brother ya mũtumia wake na maramũhurũkia mũthĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kisima nĩ kũrĩa Samburu County. Nĩ ũgĩthi marire na Kamau nĩ tũrĩ tuma nawe safari ya Samburu nĩ tũgũthũka no tiwo gatwarithia ngari na tini gatwarithia ngari tũgetha mũndũ wa tua. Okay. Mũndũ wa gũtũguide nĩguo akorwo nĩ ũratwarithia mũraũ. Tarĩu nĩ wĩ Mwai wa tours nĩjũĩ kada ĩtagwo Samburu ya tours ya kũrĩa Gathanjĩ. Samburu kana Mwai wa tours maikare thĩ ma decide no mekwenda. Hacoke no nginya akorwo na andũ angĩ area security. No nginya tũrakĩbatara security yake. Niĩ ndingĩthi hatarĩ security.
Niwe wendo ramenya ni security riko ndugugitariria. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Emotional intelligence ni kuyuragia kiuria all the time. Undu uyu ndireka ri uko impact andu aria angi atia. Muthuri mugima akagoithia mbeca barabara na akamona kuga koya kakathia hau mbere yake kakagura chipo na akamuria muthuri ni ukuruma. Mwandiki uria wandikite maundu mamwe ma psychology wetagwo Sigmund oigaga wihokeku wa mbere umaga nyondo-ini cia mutumia akiongithia mwana wake. Aya. Na isiri ntondo ni ajiraga ni thiri kwiraga anwe wahire rito rito ole mayan. Ngithi kule Samburu njaga ha guikara ri. Andu akoda Samburu magitale mayan. No aiko gikudu giku kingi. Ni Samburu. Na kumarirare. Gikundi kyo kingi ginya nduka ginya matuka mundu othe ikaraga marirare geige kai na nturuka gucera very soon. Good. Na tori tukoka tu team yo ya Roshin. Oh yes, na tuna security itu. Yes. Security. Lakini naambiwa kama wanataka security iyo guaranteed. Security ho. Dena yako. Security yako ho. Good. Giwa security dia manisha atirere. Mshikaji mkono yuko. Mama yuko, mama Kang'ethe yuko yondo na maanisha. Mundu metathia ni ngeika. Kanihenda ukehugura kana hari mundu rara your back. No gathi ukimuonagia kanyamo kamura kau no tugure. Kau tungigura ri. Hau tungika atiri. Ucio ni ndira maanisha. Tuthie dile. No kamenyaga atiriri niwe utumaga tukire rucini tene ugathukumba ukamenya atiri indo cia kwari cikurorwo ni tukurora horo cio indo ngatheti-ini no kitwambiririe na ngatheti ya Daily Nation ni ratira maitho maitu wa githinji tweta bururi merekerio ruhonge rwa magoti. Thirikari ni yahonge ithatu reke twire mwiroreri hi mundu nakora atekoririkana. Thirikari ni ri ruhonge rwa wathani ni ruo rwitagwo executive na ruo rutongoragio ni president. He ruhonge rwa iciriro ni ruo rwitagwo judiciary na rutongoragio ni chief justice na team yake. Acha iciriro ni bunge. Ni bunge. Bunge. Na thaici speaker wa bunge tagwo Moses Wetangula Masika. Na nikuo mubunge wa wathurire akoragwo. Na nio mathondekaga mawatho. One. Na nio mahitukagia budget. Nio mamibangaga. Na mawatho mathondekwo bunge ri nimo macokaga gukuoha kana gukurekia. Na ni andu mehinya muingi muno. Ndukanahuthie mubunge wanyu. Ni mundu ena powers nyingi muno. Niwe uruga ukuru unete hinya akurugamira ruhonge-ini ruu. Ruhonge rwa gatatu ni ruru rwa ucirithania na gutuira andu. Ruu ni ruhonge rwa gatatu rwa thirikari. Icio ni honge cigana. Ruhonge rwa wathani rwa kunyita njoroge ri rutingi gutuira. Amurutire njera. Njera ni cia ruhonge ruria rwa acirithania. Wiciriro ni ruo bunge na ni kuri magoti nikuo
kwa mashira one riu ri nandu ni makoretwo makenyitwo na magatwarwo kuri gotini ni urona Boniface Mwangi haha ari gotini ria Kahawa Law Courts kuria gutwaragwo Itoi na kurati katire nigetha nginya rugano rwo rwandikwo ati ni ta executive iyo wajira wathani urera magoti atiriri andu aria mekunyitikana na mahitia ma unari moero makinya maroro make watho rugatuika atiriri hi no korwo wathani urenda igoti rirege kurumirira igoti rikiririe hinya wa mwathani one royo rathana riu kuratuika ati nake uyu rathana ri arahuthira kihoto mutaratara wa kihoto ikunyita mundu guthiko mucirithia atuirwo kwenderia aria marahura thirikari guoya na gukiria andu aria mararia ndeto ita aria maraubura aria thirikari ireka ukorwo Njoroge riria werwo wina macira moto ire ni ugwitigira riu igoti ni rirorio kiuria hari korio atiriri we munene wa magoti tugithie page 4 ri ukurumirira watho wa bururi na gatiba ya bururi kana ukurumirira uria urathwo ni uyu wathanaga we tariu ri hindi ria kurari na maandamano Njoroge ri na kuria Kikuyu gugicinwo ri jaji munene Martha Koome ni athire ku Kikuyu na akiuga atiriri na ngikwira ati kiu ni giko kiotoi act of terrorism na ru aiko ne ngire oguo ri mundu wothe ukanyitwo ni hitia ni agatuirwo na kihoto ni turaniri oguo haha riu ona ni ndirona haha munene wa mawakiri guku Kenya etagwo Faith Odhiambo ni arauga ni manutire undu ucio na ona gwe kwanja niwe wambire kuurora ukigira ngai riu muri ukanyitwo na hitia riu egwikwa ati egwikwa ati no na ria acokire gwika ati ithuĩ nĩ twaragirio nĩ Ngai rũcinĩ nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai ndokĩra rĩ he ũndũ Ngai atwaragiria Njoroge rĩu kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi ira nĩ agĩtwarwo igoti-inĩ na kũratuĩka atĩ ararĩ na mĩkebe ĩrĩ ya tear gas na rithathi blank bullet ĩtarĩ hũthĩre blank ne huthire na ndari na riri kana blank ni kugatira ne gihuthika ri ndigiko no gwati haya na ndari na riri na firearms certificate to nigetha ukorwo na rithathi ri rithathi githekera mucinga-ini tuonie certificate yaku ya gukora na mucinga indo icio cieri ndarari nacio no icio ni indo njiganu cia kunyitwo nacio ukehananio na Osama bin Laden tondu utoi-ini ciekuria ciakone Osama gitoi kia Al-Shabaab ri na mururungani ni mara hena correlation mundu urekaga maandamano ri mundu ucio no uge ni itoi cio cia no ko Syria cia matongoragio ni andu ta Abu Jihad meho matongoragio ni Al-Nawasiri kai mutangi kwatirira ngo munene cina borithi rio ni Ason haya no ri Mwangi ararekirio na bondi ya ciringi milioni 1 to ni arareganira na mahitia macio ni personal bond koguo ndungiga ati ni bondi arerirwo iyo ruga ungiura niguo ngiriha na ni thutha wa gukoma thiko igire zero no riri Minister Kipchumba Murkomen ni erega kwira ruhonge rwa magoti ro ni ruhonge tofauti na rwao Murkomen ruhonge ni rwa wathani akira magoti atiriri ni muratureti down ni mukwendo munyitanire na ruhonge rwa wathani kuhurana na andu aya maraeka maundu matari mega bururi-ini hindi ya maandamano nona ni era ruhonge ruria rungi ni tunyitane tuhure andu ariku tondu andu aya twamanyita twakurehera we jaji ri nuramarekia na mbeca nini muno tondu aramarekagia na 50 riu nona Mwangi arekio na milioni kiuria ni riri Njoroge magoti kai manjia kuigua ruhonge rwa wathani ona kiuria kingi twagire kwiyuria ri wathani ni wagire kwira igoti ra rigwika igoti ithiti ando atatume na mahinya mao bunge yagire ukorwo independent ithondeke watho thirikari no itwarire no ikorwo kenda guthondeka watho itwarire abunge no maheo freedom ya gwika uria marenda na methuthuria na igoti riri yagire kurekwo rita wira yagire thina wa Kenya no itu wiathi ucio wiho mandiko-ini no hakinya riu ne cieko ri wiathi ucio ni wagaga tondu tari wa bunge ria twathurire ri aingi ao ri makoyaga ruriku no ndenda gukwira atiri Kamau na twetikire mahari eri no na kema kiria gigoka ikone kia bunge murugamo wa kiama no ukahituka haya Njoroge Murkomen akauga atiriri hindi no kurari maandamano ri he mutumia wari thibitari kuria Gitengera ekagwo kindu kiretwo cesarean section ino ya CS nguthinjwo ni getha arutwo mwana tamenya andu makiingira thibitari iyo magithi makiharagania maundu mutumia ucio emetha-ini imagine ya ndagitari riu acio korwo niwe riu acio ngiga niki riu hindi ya mundu ucio manyitwo ri ucio arekirio na 50 na ni waigua aharagania ndagitari akethenja mutumia do you know how serious such a thing is
twi hamwe nginya hau ni ndenda kumithoma ria yandikitwo riu akiuria chuari uria ni mutumia guthinjagwo thibitari mundu aingira aharagania akoragwo githinjwo era ndagitari we gwiko ukanja igwa ati mathaga ndagitari uria guthinja riu hau acoke jaji arekia mundu ucio na ngiri 50 bodi ya ngiri 50 haya director wa thitango cia muingi etagwo Renson Igonga Igonga ndamuona no ucio huritwo mbica hau mbere aria matamwe no na mbica yo mbere ngatheti-ini ya The Standard tukumuona wega ni aratetire muno na aratetera thitango icio cia wikinae akiuga atiriri maratwara ekwirwo acio igoti-ini kuringana na evidence uira uria menaguo na munene wa thitango na raugire atiriri acha thio tutirahuthirwo kuhura andu aria mena mateta genuine makiuteti he mehia mekikite mehia mauto makunike igwa roririe na ni gatheti turathoma ni muonire maundu magikika aroria atiri mundu oima na kuria okaga cina borithi akirirwo niguo maroria by the way riu makiria ma andu 1,500 ni manyititwo guothe bururi-ini na mena thitango nyingi njoroge uraigwa mundu athitangirwo wikinae mundu agathitangirwo mada uici wa kiahinya sexual assault ni unyitani wa kiahinya acoka agathitangirwo kiritagwo malicious damage guthukangia indo cia muingi na kiukunuha aingi ni marahurwo kindu gigwitwo fine makana kurekio na board cia kuma 200,000 guthie na iguru tuthie page 3 ni undu wa mathaa nonire andu makiremwo noni aciari makirira haria Juja ni cirakiaga mbeca ni iraga mbeca ni ikwaga tuthie page 3 page 3 ni uhoro wigie kugayana indo andu matigana muthuri na mutumia magetigana indo icio ikugayanwo atia rukora chekati na by the diendete ndigano na ngai ndendete ndigano ndetho ya divorce ndienda maundu ta mau maundu maingi maria matamaga andu matigana ta gikorwo ni maundu so deep tondu andu makirio maria monaga maundu ri ni maundu mangikara thi marie gutire rihia ritangiohanirwo gutire no ria njuragano na ria haro haro ningi ni remaga haro ndu ikaba mweherere no he ku divorce na hariko separation kuikaria rito tutikire hatatara ni turenda guthoma uria wathorai atiriri Kamau neguo ati watho ni korogwo witikitie ati hindi ya mwahikania ri ni mugia kindu gitagwo matrimonial property meaning kindu kiu ni kianyu inyueri tigi yaku we wika na ni ukona kindu gitagwo matrimonial rights equal rights yati nduri muthuri ti munene gukira mutumia gwakinyirira ni kihiko inyueri ni muiganine mwe partners no ri uri he mundu rathite igoti-ini akaiga atiriri Kamau na ratwarite igoti-ini nigetha ngwire jaji uria aratuire mundu rathite igoti-ini akaiga atiriri ni ndarengirwo mbeca na ngika kindu gitagwo mortgage nigetha nyumba ino tuikaraga ri yeto bustani amegorire bustani ndimigura na mortgage kwa ti kindu mutumia contribute na 10 agicoka mundu rume uyu ri bado akiwaruni rungi agithia akigura mugunda kuria Kajiado kundu gwitagwo Rongosua mena sisters ake atatu one haya riu ri magikara na mutumia wake kuma 2015 nginya 2022 niguo tabe hold on mugunda uyu maguranira na sister ciake kana sister ciao kem ciagura na kiagura ni kuguranira maguranira riu hau he mahitia haya igwe tondu ni handikitwo hekerwo atiriri araguranira indo na aria nyina nena mutumia rucio ni omumu agoro ni wa taigua Mesa H&M argued that during their union and after their separation he contributed toward house nama heaga ici acoka kaiga atiriri haya he stated that the Kajiado land was acquired by Miss AK together with his two sisters-in-law during pendency of the marriage, and the property was owned in shares, equal shares by the three. No gwaguri na sisters ya kaigiri. Cia mutumia kana mutumia nake ndo agurite. Riu theno rokira riri ne thutha ikarania miaka igana marikarani miaka igana miaka 7 nayo ni menini thutha ikarani miaka 7 riu marona matigane na maragia ciana mena ciana cigana ona wathie kure igoti-ini jaji arauga atiriri okay nemu kana cira riu ri andu magitigana ithe matigana na gaido no nigetha we mutumia ugairwo ri tuindo tutu twa muthuri ri tarehe wira wa ati he ciringi yaku ho kumbe nyumba ona curtain ona curtain ona tairo ona tairo ona curtain ona eno ya guthambira moko ona kurugira andu a wira
mutumia erwo rehe woira wa ate mugunda ni mwagurire na muthuri rehe woira wa ate nyumba eno mugiaka ibati riria niwe wagurire gutirari undu tocio rehe woira waku gatapu ici cia mai ciguku wi mwogurite. Justice Nyakundi araigire atiriri the court held that igoti rirarugamire na though Article 45 subsection 3 of the Constitution provides that parties to marriage are entitled to equal rights, ona gutuika watho gicunje kiu wauga ni kirauga o mundu magayane and at the time of the marriage equal rights mena ihoto ciganaine hindi iria marahikania during the marriage and at the dissolution of the marriage. No kuwa mwahikania mweke hikoine na mwatigana that does not mean equal sharing of the matrimonial property. Tikuga te indo mokugayana ciganaine na gatagati tiguo guthiaga niguo warehire na riu ri urehe evidence uguo mutumia watumira muthuri waku bia message ukaiga wagora thimiti ukaiga rethiti kaundu gothe mutumia ureka muci ukaiga rethiti tondu riu ni kwagaruruka muthuri mwathi kugura broti ukekera ngari maguta no gekera no kandika rethiti hari urathi kuri hari kwa farm hold ri akiriha 350 ri ona weikia cia ku 10 bas akiriha 100 ri mwe mutumia rikia kibao giaku hau nigetha kanyamu kau gagakorwo ge kanyu biu muri nywere otherwise akoni muthuri weika wagura mutumia ni ugaikarirwo mwakinya ni gutigana ona tuka dire support wa digana. Ownership of matrimonial property vests in the spouses according to the contribution. Indo ici ciimo cio ne cianyu kuringana na mundu aigereire ki and shall be divided between the spouses if they divorce or their marriage is otherwise dissolved. Na ikagayanuo gatagate ka muthuri na mutumia magitigana kana kiko kiu githire kuringana kirio na ikagayanwo na percentage. No rukaige handa coka ndona muthuri uyu ri muthuri agati muthuri muru araiga atiriri ona matigana ri no athire na mbere na kuriha nyumba kurihira mutumia ciana cia rent kumahekire othe marabatara na nginya holiday na thukuru. Athuri tutaiko turiru athuri tutiko turiru koguo ruragicoka guka kugairwo ki aikoni ciana kuria wathi na ciana ri kira cirabatara ni ndihaga riu igoti riaugira atiriri indo icio ni cia muthuri 100%. Yes nginya ciana nyumba iyo ni ona mutumia na indo ciaku aca ugiugo tukuhurwo ni toimire kuu ona mutumia no indo ciaku mutumia ndi ari andu ao na ni ari kwao na ni wa ti waku ni waku ni wikarania muikaranagia mu ni waku akire wa ungi ona mutumia ndaguragwo ni guthio he athio kahe aciari mutumia ni waku akire wa ungi akoti waku mutumia kahe aciari token of appreciation ni ario ni murathi mutumia ni waku akoti waku ni wa ungi atakiri property ni waku ni mataragwo guo ni waku ya tidio gwate ne kindu ateta ngari uguo kana no ndirauga mataragwo no indo citu ni waku tau ndathi hakwa njanga iga indo ciakwa na ndothe moke andu akwa na indo ciakwa magokaguo tuthie page 7 dio wanjira riu ri hena mutugo ukite bururi o mutugo moru muno aheshimiwa maku ari hindi ya mathiko ri andu makiaria makajia kuga atiriri na ni tukwenda family no mutuhe irorwo muno na tukwenda family no ikare thi icire erute mundu umwe atwarithie na mbere wira wa muheshimiwa ite ciote titi cia family they are not dynasties. Tariu uyu waku ri witagwo Charles Ngondo were aku ari uyu wa Kasipuru ri hindi ya mathiko make ri atetia yange marugama kwaria ri tondu marenda guthondeka ma dynasty moteti ri makiuga muri uretwo Brian Boyd were arugame aheo tigiti wa Kasipuru Malulu Ijedi ahuruka ri hindi ya mathiko make ri andu aria marugamire kwaria makiuga muri uretwo Ryan Ijedi ri niwe wagire kuya gitekiriko riu marakirwo hatiriri iteici cioteti ciotongoria ri kacia tukire cia family ate mundu waku muheshimi waku family yawe koya ate kuno ko tukongima mutongoria no igire kundu komwe tino kongima mutongoria kana family imwe nocio cingitongoria who said ni hahandikirwo no waneirwo mathani mau ni Ngai akirwo ate Kenya mutongoria aku family yao igathurirwo mundu. It is a self-serving tactic aimed at keeping power and influence within a few families. Taurira maitu ni kaundu karabangwo kariri gagutuma ati family ici korogwo itongoria igatigirira utongoria wikaro kurio family icio matirenda kwa dadura kana kuhingura mirango kuri family itari cia tongoria igatongoria. Tariu mundu wetagwo Abdul Haji senator wa kuria Garissa oire agete thutha baba wa Yusuf Haji gukua uyu mwetaga cabinet secretary prime secretary Mudavadi baba wetagwo Moses Mudaba ithe akua ri na ithe ri powerful
1989 nĩ ndirikanaga baba wakwa nĩguo Mudavadi erirwo nĩ Moi ũka nona rĩu harĩa akinyĩte ũmũthĩ na mĩaka 29 hĩndĩ ta gũtarĩ andũ angĩ kwa mangĩoire wĩra ũrĩkũ mũndũ gwĩtwo Laboso na ũrikana mũndũ etagwo Lona Laboso Lona Laboso ndamuririkana sister ya Lona Laboso wakua rĩ sister yake Josie Laboso na kana acokire gũkua rĩ akĩoya wĩra ũcio he mũndũ etagwo Kipkalia Kones ndamuona harĩ ũgwatie Kones andũ arĩa maikaraga mwene ya Rift Valley rĩ matiamũgwetaga na njĩra njega nĩguo matigo matiamũgwetaga na njĩra njega na gũtikiaragio mũndũ akuĩte ũru wake nĩ twathiĩte mũcemanio wa Gema Kamatusa twathiĩte Moro na mũtigaire Njenga wa Karume na Kariuki wa Mũirũrĩ na Kariuki wa Mũirũrĩ geithĩka nĩtũtiĩrĩganĩte arĩ mũmbuga wa Gatũndũ makĩnjoya gũkũ Nairobi tũgĩthiĩ Daily Reporter nĩ kamwana kanini mũno tũgĩthiĩ Moro mũcemanio wa Gema Kamatusa Kamatusa ni Kalenjin, Marakwet, Turgen and Samburu, I think. Turkana Samburu. Kamatusa Gema. Tumushemani twari Highland kwa Njenga wa Karume. Merera ikirio hau kiura. Nikagoro ithare. Ni tharai. Ni na jokerie ngatho Mheshimiwa Kariuki wa Mũirũrĩ na bodyguard ciake na ndereba. Tondu ni ndiamenyo ria manjoire. Tokire kurugamira girigiri. Riu ri haya Laboso wakua ri mwari wa nyina oya. Murataguo Kajwang Moses Kajwang oire wira wa ucio ni murata wako anjita Osiepna Osiepna ucio waku ri oire gite gia mũrũ wa nyina Otieno Kajwang Otieno Moses Otieno Kajwang Idethi Nyenze muthuri we akua ri Francis Nyenze ri Idethi Nyenze ri oya gite kuria Kitui West George Kaniri papa wagikua papa wari murata muno wa Moi akua Kaniri uyu ari na miaka 21 Kaniri thuruo na miaka 21 akioira oria Mutura Kilonzo Junior papa wakua Mutura Kilonzo ri uyu ri mwana ri oya athire akiamba gituika seneta miaka time igiri agacoka ru atuika governor wa gwitakotia ni Makueni yes Makueni mundu wiho wari waziri thirikari-inĩ ya mbere ya Moi wa Kibaki ari murata wakwa muno etagwo Ahmed Mohamed Khalif aria makuire na ndege na gũkũ Busia ri akua ri muri ugwitwo Mohamed Khalif ri oya gũkũ kibira gwathire atia hĩndĩ ĩrĩa ũrĩeraga gũkua wĩtagwo Okoth no arikana Okoth nĩ akuire Ken Okoth akua ri brother yake etagwo Imran Okoth okire ikĩrĩkia tamu ĩyo no ndanahota kuhota orero gĩtue mũmbunge thaici wa Kibra rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ mũndũ wa family yakua ri mũndũ wa family ũyũ akoya kaitĩ ciarĩ cia family na ndigũkua nĩ ũndũ wa ũguo ri ingĩkua rĩu mahinda toke haha tutangathage nake tumura ndio wacigo icio no niguo ndĩreuria but it's a very good question okay rĩu tutangathage na ciko tuthie page 8 nĩ rika rĩrĩ nyinyi rĩragĩa ciana rĩratarwo young mothers thaa ici andũ maragĩa ciana na mĩaka igana kaingĩ kũringana na mũndũ harĩa akĩonera mũndũ aiko nĩ gũkĩhika no kaingĩ mwana agĩa atumia arĩa mena ciana bearing age ĩkoragwo between 20 and 40 so 20s na 30s niho andũ magĩagĩra ciana mũno rĩu rĩ magĩa twana rĩ atumia 10 magĩa ciana atatũ matirenda kuongithia ni mararega agetua tia busy mimi niko busy ndarona time ya kuongithi mwana ucio ndocio ngedi kuuga matikone taitare na heshima undu ucio ngi makiria ni riri kuria marongithĩria environment ya kuongithĩria ri kũngĩtinjaga no nĩ njigua rĩu kambuni nyingĩ nĩ cia no rĩu no amenya iria nĩ kuongithia kana nginya ku express iria kuongithia mwana oge nĩ tarĩ mũndũ angĩkawĩra gũkũ rĩu kuongithia mwana thaa cigana nĩ wabati ũheo wone ndagĩka 10 to kireheirwo mwana gũkũ nĩ gũkũ ũkĩrĩkĩrĩa gũkũ nĩ gwathondekirwo no njiguaga ĩyo nĩ hakuongithĩria no kaingĩ nĩ nĩ irio cha mwana agĩrwo agucie nyondo akirumaga na kini yetigo rugokwiraga kamuthia kau sometimes it might not be possible nidu wa wira ndungaga ndeka 10 riu cie gwati icio nicio maroka nacio gutire mundu rutaga wira bumumu mathaa 8 utari urona ndeka 2-3 to yukire na mwana wira-ini yes akiriguo kwagirire gukorwo na hakuiga twana no kumurora undu gukiuka na yaya etagwo yaya wake
Nani etagwo nani nwagirwo uke nake kambuni kuria urarutira wira taru guku gwitu ni kuri njeri kuri ni nyonaga hau na akorwo ni handu hatheru hega muno hathaka ona kana karakena hena freezer hena fridge hena giti kiega comfortable fridge yake wa express iri ndwagirwo kukama akirwo mekaga acha mwana agirirwo njoroge oge niguo mwana agirwo kuoga tikuo kamirwo kagura kamiro to nona tarutaga kakaronga haha umenye ndio karonga hake na board karathondeka na nyina which is okay yes hindi no ona ni kamirume ni kamiguchie kanaga ni heno maragia ndugu na nyina na kagirwo kuongo mieri 6 gate kuria kindu I agree with you totally no ndirakuria tiri Kamau we wira guku ugucoka ndo gitengerire ranji ndogorwo raikara haria uraruta wira niho mwana ari okay urenda tuhuthire guku for example okay sawa kana kuria kungi umenye gukona ni kwega kwina nginya hakuongithiria urenda kunjira Wambui wa Macharia atindaga macini-ini mathaa 8 riu tanjira henda uge wake ri ekomba guti uge ni mathaa meri arikia uge ri athi haria ungithie agithia wa mugo Abia utige niki ni urahika rukura tika thirikari irarakara kana iramaka irakorwo ina guoya ciana ciaraga kuongithio kahinda kau kagire kuongithio mieri 6 kuringana watho wa marigitari ri mwana utarimwo utongete wega mieri 6 ri mathina ma mwiri matimwehagirira one riu PS wogima wa mwiri etagwo Muthoni Mary Muthoni na tukwenda turi mwetha tumurehe guku ndiramucaria okay twarangi ugo maundu mogima wa mwiri arauga uhoro wigie kuongithia mwana ni ubati ukuona urituria wagireire na ni haya matarongithia ciana ni andu maretwo working class mothers rukura tikatri kana katari kongithie wega ndika kiana kindu gitao kugumbara stunted growth ndika kugumbara niguo ngiwa kugumbara kana ngiuga riri mwana ucio ndarakura ndaraneneha stunted growth gakorwo gatire na uritu wa kuigana gatire na afya riu thina uria munene ni ati ningi mwana ucio anene hatika mundu mugima mirimu ikadiramutiga ai ni miagana na haya nuona iria riri ria kuonga constant bottle of feeding is having a negative effect gutigira mwana muci ati watiga wa kama witawo munyonyi ati anyonye hau aranyonya ki mwana agirwo kuonga nyondo eyo the act kuna watho nyamuyongithia no kuna watho marehirwo ma wira-ini mambe mahero hando private ha kuongithagiria mwana na hando space ya kuiga breastfeeding or expressing milk along with storage facility na igoda kura itonya na gehana rugo tikatirire watho ucio ugite ati it requires flexible nursing breaks to be provided for lactating mothers yes uheo bureki ukongithia mwana nawe mundu numetiga utinda hu maitho rumu yo ne yakuongithirio ona ndwagithie kumithio ra gwika ati wathi gwika ati hau ni urongithia utinda ugicuthiriria ni rumu ya tumia mongithie twana na tigo uguo kwanja twacoka twero haha mutumia agemona njoroge agirwo agathie rutha mieri 3 mutumia nake muthuri wake agathie rutha ciumia 2 na makarihwo mundu no akire imu paternity ni uri hagwo tugiria ciana hituka utarakirihwo yani thiko icio waruta wira ri igutaro ta leave it is part of work ndego ate mtaru ri mundu agikondo ire ri no ukire muge mwageire na duoi watha ndicokana thutha haya page 10 ri ni mucithania munene ugitwo Martha Koome arera bunge muthondekage mawatho na ihenya tondu ithuĩ twĩharĩrĩirie tutikwenda gũgateng'era ndeka ya mũico gũtuithania macira megiĩ ũhoro wa ithurano na reke ngwĩre na mwĩmenyerere mũno tondu nĩ arauga twĩ kĩmera-inĩ kĩa artificial intelligence deep fakes ndeto cia maheni na mũhuhu maheni arĩa mekuo gũkũ mitandao-inĩ nĩ ũrĩ waingĩra mũtandao-inĩ ũgakora handĩkĩtwo kaũndũ wacoka wagathikĩrĩria ũgakora headline ino ũrĩa kũrerwo tiguo itiratwarana akĩriguo kũhana taru hende njĩra kuona ati ukai hai kirigwo nĩ kũkũ twetwo kuthikĩrĩria ukai ndiamionire ona rĩu umenye kwĩna kĩndũ gĩtagwo superimposed AI nĩ ĩrateithia mũno taru koro taru gũtirĩ maũndũ marĩa maracindanwo merĩ 2 term na 1 term gĩtimo maracindana nĩ ũrathiĩ ũgakora kĩrĩndĩ kĩa andũ kĩ handũ hega mũndũ agoka kaigĩrĩra kaũndũ ga 1 term kana ũngĩ akaongerera kaũndũ ga 2 term no tiguo kũrĩ actually ngena mbica original tiguo ĩrauga na tiguo ĩhana na nĩ mũndũ nona rĩu andũ nĩ gũthi marathi handũ ũkaigua mũndũ ekĩra
one term hau. One term kana two term depending na mwena uri ari. Kogo ihinda ria maheni na ria tutari nginyaniru ri. Na gitogo ko kiragia everywhere. Nginya mafuri maria mangĩ. Nĩ gĩgwĩkĩrĩrwo watho ona kĩo. Tuthi karatathi namba 18 wa gĩthĩnji. Tondũ woigire ndũkangararia. Ira ndĩraũkararirie kidogo. Ira nĩũraugire ndigũthoma. Nĩũraugire ndũhe kĩndũ ũraregire gũthoma. Na ũraugire wanĩrĩirwo ndigũthoma. Na no wega niĩ ndikuaga ũndũ ira nĩrĩrahĩtũkire. Maũndũ maira nĩ mathiru rĩu twĩ ũmũthĩ. Na we mwĩroreri maira nĩ marathiria ndũgatinde na ira. Rĩu tũrĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ wa bata na rũciũ. Ona njiguaga atĩrĩ Kamau. O muthenya uthiaga na mathina maguo. Mathina maira onge marehe umuthi ni ugo struggle. Neguo. Na ndacoka nderwo atiriri rucine ngioka ni mundu nguthikagiriria. Anjira uhoyage Ngai mbere ya imere itekete. Reitekari meciria ni magiaga na maundu mangi maingi. Uratu twara Meru ni ndirona uguo. Meru ni kurokire kiama kieru kia governor Kawira Mwangaza former. Na ni kiria kiari kia former governor wa Embu Martin Wambora kiretwo Umoja na Maendeleo Party. UMP. No riu Kawira Mwangaza arekiririe andu othe ni watongoria kiama. Anga ni aronire kuringana na uria araikirio njari ndungihoka andu othe. Reke nguthomere leadership ya kiama kia Umoja na Maendeleo Party kiria kiratongorio ni Kawira Mwangaza. Interim party leader mutongoria wa kunyitirira niwe riu mwenye Kawira Mwangaza. Niwe Sani yake uretwo Victor Koome niwe deputy party leader. Kenyandike tondu tumwe atihotaga kwamba guthomaga. Haya, so party leader ni Kawira Mwangaza, former Meru governor. Mwandika hau Meru governor. Mwandika deputy party leader DPL ni Victor Koome, who is her son Kawira. Mother and son. Mwandika hau interim secretary general SG interim ne Murega Vaisho. Murega Vaisho is the husband. Kana ni spouse. Ne husband. Murega her husband. Murega Vaisho her husband. Interim secretary general wa kiama kia Umoja na Maendeleo Party gya kuria kwa governor wa tene. So has been niwe secretary general munyitiriri. Her sister wadeka hau Miriam Karwerwa. Karwerwa, who is her sister, niwe interim national chairperson. Interim chairperson. Yeah. Ni kiama kia nyumba yake. Ni Miriam. Harrison Gatofu, former chief of staff. Gatofu, former chief of and a close ally. Chief of staff. Na ni murata. Wa hakuhe close ally. Niwe gukorwo ari executive director. Haya. No tithirera heanirwo ni mwandikithia wa ciama mwerinya wa mugwanja Anne Nderitu. Irauga headquarters ya kiama kiu kia Umoja na Maendeleo Party ni iraumire Kamuketha village kuria Embu na riu ire koragwo at Miss Mwangaza's Palacio Home and Ranch. Ginya pate headquarters ni gwake mucie. Timucie Palacio Home. Palacio wajirie ni mucie wa kifahari and ranch. No, it's not just a home. Ranch. Ranch iko ikuma ikashigana. Kuma ikagiri mwe. Oh, ranch ti gakueta. Ikinogotire ranch. Ikinogotire ranch. Ranch no gakuma ikafesta guthina iguru. Ni handu tangike higari kinye mwisho. Ranch ni ikoragwo nginya kamutito, karuwe. Ranch no ndohotaga kuiriga. Karema. Ranch no ndirigagwo. Irigago tu aria wakite. Ranch ni kuri nyamu. No kore. Waku gakoragwo ni kuri zebra na thia. Yeni. Na you know gaka gakire gakire kaso kasonga ranch ni reginya nyamo cioko ranch rukogo ena Palacio Home and Ranch itawa Mwangaza. Yes, kuo nekuo headquarters cia kiama giki giake kiria tuona kiratongorio na andu waothe. Riu kiama Kawira Mwangaza is known for her strong grassroots mobilization skills. Nio ihoro wa gwika makiria metaga tumanda mando particularly through her charity initiative Okolea. Riu kiama giake ni giatuika gia kaigana Meru tandika hau hena ciama ingi cia Meru. Meru ni kuri of course mbas. Political heavyweights. Kwe kiama gitagwo DEP. DEP. Devolution Empowerment Party. Yo mbas. Gitogeragio ni Kiraito Murungi. Mbas itawa DEP. Kwena Party of National Unity. Gitogeragio ni Peter Munya.
acio nĩ marĩ magavana merũ na kũrĩ na kĩama gĩtagwo National Ordinary People's Empowerment Union na PEU gĩtongoragio nĩ Mpuru nĩ kĩa Mpuru wa Mburi etagwo Mpuru wa Mburi Mpuru wa Mburi na nawe mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Tiania kĩ ndiarĩkanĩtie Tiania East kana West rĩu mũratwara itũ to Brendan Dovai rĩu ndio nĩ wa kĩama kĩrĩ kwa rĩu Dovai nĩ waku kwa NOPEU rĩu Njoroge Njũrie rĩ tondũ ciama ici cingĩho rĩ NOPEU ciama ici cingĩho merũ rĩ na kuo Gĩkũyũ-inĩ ciama no nyingĩ rĩ kwa Gĩkũyũ rĩ mũrenda o gĩcagi gĩkorwo na kĩama no waigua Kawĩra Mwangaza ũrĩa araiga she learned her bitter lesson nĩathomire nĩekunyire gũtũ gũkorwo tarĩ na kĩama tondũ ũmenye Ikirio Nja arĩ governor independent ndarĩ kĩama rĩu arenda kuga Ikirio Nja Meru tondũ nĩ independent taigua ndahĩtĩte Mwangaza who was elected as an independent in 2022 said founding a political party was inspired by the bitter lesson she learned from her impeachment. Nĩ gĩthomo kĩnene na kĩa ruo rũingĩ mũno athomire thutha wake kũhagũrwo tondũ athurĩtwo atarĩ kĩama ngoria atĩrĩrĩ MC a Meru tondũ mamũhagũrire thabarĩ igĩrĩ rĩ kweri rĩ ahagũrio maita merĩ atarĩ mehia ahagũragwo nĩ tondũ ndarĩ kĩama kĩu nĩ gĩtũmi kĩrĩa tũgũcoka kwĩyũria atĩrĩ mũndũ ahagũragwo nĩ ũndũ wa mehia kana nĩ tondũ wa political reasons. Tũthiĩ back page nĩ tũraĩtĩkĩrio rĩu wega biũ nĩ tũraheirwo go ahead ya host mbĩtĩka cia Africa Nations Championships etagwo CHAN na CHAN kama nĩ cia athaki arĩa rĩrĩ aca arĩa mathakagĩra irabu cia kwao tondũ tarĩu tũkũrekire atĩrĩrĩ arĩa makire na tournament ĩno rĩ marorire makĩona atĩ tarĩu hĩndĩ ya kwĩna Africa Cup of Nations to AFCON rĩ athaki arĩa mathakagĩra irabu cia nanja nĩo mokaga gũthaka aya angĩ mathakagĩra irabu cia kwao makaga handũ mangĩonania iheo ciao kĩmabũrũri rĩu rĩ nĩ timu cigana iroka gũkũ tarĩu tũkwamba gũthaka ngucanio citũ nĩ ngũciakwa ya team 16 cia Africa yothe na ndĩrona mũbira ũyũ ndũgũthakĩrwo Kenya tu kwĩna Uganda na Tanzania na ũkanjia mweri 2 nĩ mweri mũgima mweri 2 nginya mweri 30 mweri wa 8 na tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ta dress rehearsal ya mbĩtĩka cia AFCON iria tũkahost 2027 mũbira ũyũ opening ceremony ĩgakorwo Benjamin Mkapa Stadium kũrĩa Dar es Salaam kĩharo kĩngĩikara andũ 60,000 nacio finals igakorwo gũkũ gwitũ Moi International Sports Center kĩharo kĩngĩikara andũ 55 kũrĩa Nairobi. Final nĩ ĩgathakĩrwo gũkũ na opening ceremony ĩgathakĩrwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Benjamin Mkapa Stadium. Koguo hena atĩ wanjĩra nĩ meharĩria ma turenda kuonio kana kuonanĩkana tũte kũ-host AFCON ĩrĩa tũka-host 2027. Aya, AFCON nĩ ya 2027 tũgĩthurana mwaka wa gĩthurano mweri ũrĩkũ? Kaingĩ koragwo ta mweri ũyũ no kaingĩ rĩmwe thakagwo January February tondũ tũtingĩenda rĩrĩ mweri kuma mweri wa 6 nginya mweri wa 8 ũgĩthira mareke Kenya gwakwo na ithurano twakwo kambĩini-inĩ tũgĩthurana igĩtarwo gũgitũ kũmakagia ona gũtuĩka mabũrũri marĩa mangĩ nĩ gũkorwo na freedom ĩthirĩte rĩ no ũmenye Tanzania mena gĩthurano mweri wa 10 kwa thikũ ici kũreka atĩ no ta intense ta gũkũ kwani gũkũ nĩ ũtangĩũĩ nginya ngĩrĩ headlines toria andũ arĩa meharĩa na manga kana nĩ maraigua na kũu maraigua atĩa na kũu kana harĩa rũito gitũ ni ta morie maraigua atĩa nĩ maraigua na kũu rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩramakia kĩmwe tukĩakirie mbĩtĩka ici na gũtuĩka maũndũ mantu tũkamarĩrĩria mũthenya wa Friday wega rĩ mbĩtĩka ici twagĩrĩirwo tũbangĩirwo tũgũthũkũma atĩa tondũ aiko ageni nĩ maroka gũkũ Kenya rĩ marĩkomaga kũ marĩrĩaga kũ tondũ kũrĩa athũngũ megũka metagwo scouts mwanake ũthakaga mũbira gũkũ rĩ nĩ ekuona kanya ga kuonania kĩheo gĩake kũrĩ irabu iria nene mũno kũrĩa Rũraya maũndũ mau magĩrĩirwo gũbangwo no nĩ ndio ũhoro mĩbange itũ tondũ tarĩu ũngĩthiĩ tarĩu ngwĩraga ndarĩ Brazil 2010 na nĩ manjĩtie gũtuonia maka-host World Cup 2014 so you can imagine 4 years before nĩ wonaga mena World Cup rĩu gũkũ gwitũ rĩ tũrĩhũra ciaca rĩ tũrĩrumana rĩ tũrĩhũhania tũrĩcambania rĩ tũgĩrĩ nginya gũkorwo tigiti rĩu kĩrĩ na nyamũ icio cia kuonania cia tigiti rĩu kũrĩ hana kĩna kĩ tũgĩrĩ gũkorwo twanjĩtie gũthondeka nginya campaign ya kũraria andũ mathiĩ kĩharo gĩa stadium mathiĩ kĩharo kĩa Nyayo social media ũngĩrora social media maũndũ marĩa Kenya maratũma rĩ ti maũndũ maratwarana ona ndũngĩcira hena ũndũ toĩ mũnene ũroka Kenya ona tigo gwĩ tarĩu tũngĩmũramũra ngathĩ twanjie kwaria ũhoro wa maũndũ positive ngathĩ ciĩragwo nĩ boring no tũngĩaria ũhoro wa Munyoro na ũhoro wa Ruto na twarie ũhoro wa maũndũ macio nĩguo mendaga rĩu rĩ na ithuĩ tũgwĩka ũrĩa marĩ ndaigire ũguo niĩ ndigamatara atĩ tĩmere tĩ kĩna nĩ kĩega we tell them tarĩu tũkũmera atĩrĩ nĩgetha makene ũrĩa nĩ mũteng'erie nĩ mũmbanĩre
taro ngathiti ya The Standard ile raiga cornered by public mundu gwitwa Mohamed Amin munene wa DCI mutongoria wa thitango ati muingi uramutindikire nginya areheria thitango cia terrorism hari Boniface Mwangi cio tugucokerera cio ngathiti ya The Standard neguo yes kudaja hiko neguo At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarikanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muri wega nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 7 Fahari Homes to sawa. Ugirora average ya thuri ingi turaceka na cancer na tugakora ya muthiori ira wakorwo i high grade tondu mundu uyu aroka PSA makiria igana niguo munene ni mahitia makwa ni nie batie ne kuherithio we na ng'omberi yaita iria ari ungimenya kero gio guthagirwo ona ne kweciretio guo niguo kwenda guthi kuigirira. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better.
hatire ndo kama ni gucoka ngatheti-ini he kiuria kirorio ni okimwe tu tugethie ngatheti he mundu etagwo Eliud Merengo no wakuria Nyandarua githeka muno Merengo please clarify this mundu age impeachwo no arugame gite matuku maroka watho ugaga tuhoro wa mundu ana impeachwo uthiko game pitch ndongirugama but ndeuragia atiriri ndongirugama tene na tene uko twarite cira igoti-ini ri ni hakona gray area na no nyende kuigwa mawakiri ria mangiuga ona ni no nyende kuigwa ta twere atiriri mawakiri aitu tondu ni njui ni muratwirorera mundu angihagurwo agiretio gukarugama giti tene na tene kana he ihinda riria mundu aheagwo thene no acoke arugame kana watho ruga te uhoro wa mundu ku impeachwo no nyende wakiri umwe ugutauko na mundu akuoti watho tokuga taragu ndo kangeri kumatara ni nditaranaga Njoroge ni ndire mutarani ni nditaranaga nderire mwanake omwe atige kunywa njohi akijira nikio athukumaga kuma ndio ni nditaranaga oge ndaire gutara akijira ndige mwitio ni nditaraga mundu ni aca ngenda wega ri ugwetikitie ri ukamutiga na uguo rekete kiugwete ni nditaranaga by the way ni ndire advisor wa kiria nderire mwanake njohi no uranywa ndi gukunina akijira nikio athukumaga riu ni kuma hindi iyo ni ndukaigwa ngira mundu njira nino acha ona riri mwanjita Kamau Azimio ri yes urio Kamau ni ndatigirwo ndio Kamau Azimio githe ndiathire kuria agithira riu koguo ri ni ni kurumana ni ndo atongorera mekuona no makehera na mendane na kana ukore makirutania wira riu okinuma ukiru tura rumanaga inu Njoroge ni ndietikagia atira ira maruta na ruto ni tagitikagia inu ndietikagia ati gacagwo na ko thirikari-ini ne tiga uguo jamba nino yo gacoka kore mai hamwe ni ndietikagia ati gacagwo na ko thirikari-ini siasa ni iriene na reke ngwire tari uri ndiye ndo bikara de maiga atiriri turenda uyu we wathura u ucio we we kuga ni urathura una ni andu maraikarie maraiga tukwenda we no guthi gathi gwikira muhuri uitwa ria mundu ucoke hatu ni uria we hora siasa haya twingire ngatheti-ini ratwira atiriri ni kurari na kiundu kirarehe thina kigi uhoro wa Akenya gutindikiriria munene wa DCI eke tumakenie na Akenya maracinda marahotana Akenya marahotana ni maraigire atiriri ni maraigire thirikari ndire raruta kana ni raruta wira uria gutagire makiria kugerera DCI na kugerera guku kwariri kwa mundu gwitwo ODPP ni munene wa thitango cia muingi na niwe wi hawe to igonga yitibio uyu ni uyu na ke we mona wo uyu ucio mona ucio na ire mejete nyungu ngurumanie yitago tamitaga Jordan niguo ni mwajera mwega muno mundu akoya mutheru haya athuria yeriri marabita makaiga atiriri kurigana uria nginya igotiria kugera munene cireje munene igete ri uhoro wa guthi gucina borithi guthi gucina guthuka ngindu cia muingi ni ciko cia wikinai na ni ciko cia itoi Akenya marokira marauga hapana ndukumathitaga na thitango cia muthemba ucio ni twarega no mwe wale marokirire rucine tene marauga ni marega ri etagwo Okia Koiti Omtata araugire ucio ni uhuthiri moru wa mawatho ma wikinai kurongoreria thitango cia muthemba ucio kuri andu mareka maandamano makuria thirikari ciuria is unlawful and dangerous rukura gicoka gwa twika atiri mundu gwitwo Kamau kana kurigana uria gukiriko ithigoti muthenya wa ira nirete kuratanyagwo mwana thitango ukurehe cira wa kindu gitagwo utoi niguo terrorism kuri mundu gwitwo mwana harakati gwitwo Boniface Mwangi no eria marakinyire kuria ri ni undu wa kimundi hi kira kirari kuo ri thitango muthemba ucio ni reheririo Njoroge ona gutuika igonga arauga arari na wira wa guthitanga Mwangi na ciiko cio cia wikinae no ni marerirwo atiriri undu uyu no nginya ukinya muico bunge ndehitukirie mawatho macio mahuthiragwo kuhura andu aria maraoria thirikari ciuria tondu riri Njoroge hau hena point umuthi thirikari no ikuo ri rucio kungigoke ngiri ichirie gwika uu ri by the way aria maraugiriria ni mareka wega tondu maratuma watho buatwo thirikari ngega mundu ramiugiriria na kumirora ri no ithukie maundu maingi muno ni hendaga andu taya akumiugiriria na ngiro hindi mwe ni governor Orengo thirikari yajagia na kuria its own twana twayo ikaraga gweka guthukire karuma kau wakira karia kau kangi ne hekondo andu mekugiriria twana tutigakire yo tuothe omutata ni umwe wao ucio ngiraugiriria ri atagwo Muhammad Harisi andu aya memikawa ni marikiama gitagwo Hotelia
chair of the Kenya Tourism Federation Mohamed Hersi araugire Mwangi tigetoi ndungigana ni Mwangi na Osama acha takinyete hau terrorism ni ina threshold nene kana ina ikirone nene muno nigethote kweha mundu terrorism na nikyo terrorist dareka goginyeke maundu range ya maundu ma bururi mubunge wa Gatanga ekugenia muno Edward Mureu ucio ni wakiri ni agenia arauga atia wakiri na mumwera ni agenia auga atiriri na githungu utaurira maitu Edward Mureu ni agenia when you charge people with terrorism you are simply sending a message to the whole world that Kenya is a country of terrorists. Ayo ni pointi. Investors will shy away. And even terrorists will stay away. It's just counterproductive to say the least. In fact, what you do at Yago Horo Toy, Yago Mudani Niator na through the criminal justice system, Nadigak, Nashida Dukan, and here to our Otoy together to Helivio. Ruogege page 5 no kora Mwangi ararekirio na personal bond. Personal bond ne kugati ne takwiro inoka. Unoge karega ukanitoka da million yimwe. Iyo ni ararekirio. Nita free bond. Page 6 kuratuika kuria kwa baruya ri. Na ndagwita ugo tondu nakwira mundu ni mubalu atake rume utake ithe bitawe muge kuyiwe na wanakwira mundu ni mujeru kana ni mukare kana ni mu ugwete kana ni mugithiri iyo ti ukabira nike ukabira ni kurega kuhe mundu mieke tondu wa kabira yake ito ethnic itagwatiriri negative ethnicity but having an ethnic coming from an ethnic background iyo ndina thina ndikuratuika President William Ruto na mutongoria Raila Odinga ground kuria Western ni ra shift ni rora nigu ha ndirerwo uria ndaraiguo Musalia Mudavadi ona Moses Wetangula uyu ukuga ati Gachagua ni kiria ri ona kenda ndaraiguo he mundu reto Natembea George Natembea tawe okita muno ucio tawe okite arenda kuruta andu a ruriri rwa Baluya arutware kuna no ruthina wa Natembea ni turonire gatheti-ini ya Irari kurati katiriri ndagiguo Kakamega Vihiga na kida no iguiro ko Bungoma Turanzoia no Turanzoia kurati katiriri no aruriri wa Bukusu ale makoro Bungoma ndi amenyire iranga yeti ni mundu ni athoma tondu tuingi tuko tuhithanitio Bukusu ri Bukusu me Bungoma ni subtribia nene Bukusu Bungoma na Bukusu niyo Natembea na Wetangula haya Kakamega gatheti randikite neguo Kakamega gukoragwo reke tumathome akiri Kenya Kakamega ni ya ni ingi kwi Maragori kwe wa Idaho na kwe wa Isuha haya Maragori Idaho haya okay Vihiga na kuone ya kwe gimetagwo Watiriki no rugwe Kakamega ni cosmopolitan tema tukanite Baruya me county sigana inya Bungoma Kakamega Busia ni yao Busia na Vihiga haya na Vihiga Vihiga ni Maragori makiri amwe ni marikoria kira ni makiri kuria Trans Nzoia amwe haya Natembea ri ni Mubukusu Mubukusu ungimunene no Wetangula uyu Mudavadi ni muke Mudika ni Maragori ndicu haya Mudavadi okay Karware Karware arauga matigukira ringi uguo ni guthiaga uguo Karware arauga ni hindi yao riu ni ingi muno Karware ni muke uro utaririo ni riri George ni amoe George kana Collins sifuno wa Nairobi onake ndi wega ni ndimenyaga no reke ngwire no na gutire ruriri tagwo Luya ni umbrella. Ni the umbrella ya Acio Idaho Tiriki Samia mwaka wa 14 okay nyaige muno na nikio ndigagwo atiriri na ni ndigagwo rimwe riri najiri metagwo Wagisu hitho nikio Uganda ni ona kwe no kuri na nikio ndigagwo atiriri Njoroge niki Mubaruya na Mubaruya maragia Githweri ni tondu riri matiri ndonagona tarugo kwe Vuka we Sulwe na kwe Mulembe nigethe ikite all the sub tribes ni ndigagwo muno ngura Mubaruya na Mubaruya marari Githweri no mugikuna mugiko marari Gikuyu ngarigwo hau kamatara igwana bari kuratika ni magayanite kuratika atiri mundu gwitwo Natembea mena ucio Sifuna na mundu gwitwo etakwatia Sifuna Natembea na Eugene Wamalwa ri ni mararehe a different feel of sense of direction ni maroneka ta marama twara kuria o marenda gutwarwo kwaje tawe movement kuligana na gatheti nironeka ina hinya mwingi muno na niraguciriria maundu maingi muno no grora in terms of seniority ri mundu ria munene muno thirikari ni mundu etwo Mudavadi wakwa mwena ucio ruhonge ni rwa wathani tondu he ruhonge rungi rwa gitongorio ni Wetangula hindi campaign ri he kabisa
gekira ko mari eri tuthi page 13 turekie kwa jeshi tigokenu kumamero irire matikuria tia kenu marathi mainamete tia kenu tondu riri marerirwo allowance ino maraheagwo ri igwikirwo pay slip ine ino mbeca cia irio matige kucihuthira kuoyaga roni niguo cieho no igukana ke mushara tondu wane o bari ri marathi akoya roni arihage na riu thina ri ni anene o maraiga uguo ti thirikari riu aya jeshi yo yenyewe tingenu military bosses are saying the move is meant to curb loan commitment on allowances and instill financial discipline tamenya mareka goguo jeshi mundu agakwirio kuma mucie kana mundu akaga kuria na matindaga tizi na ni tizi ndito ni rabatara uria mundu agatinda ate kuria kana agakwirio kuma mucie kana age magathi go squeeze into vibadas agathi kuria gatheri na hau na ni mundu randu athi akarurire fura ni ikiuga macokeri irio cia how we train from 5 am how do you march or go to the range on an empty stomach mundu ureheririe irio ci ni arahitirie macokerie irio ciao people skip lunch or carry food from home niguo makoretwo magika ikano gathi kuria kabande-ini nawe mujeshi niguo marekaga koguo na hindi irari kuo ri matiracihuthagira wega ni kwa abuse no ningi urio kaba mahetwo kaba maria kuma o kaba maria tu uria mariaga bururi uyu ndungiremwo ni kurugira na kiaya tondu riri tondu kwaria mari mujeshi ri kama ureke ngwire nigetha hote kugitira mundu ri nigetha atugitire ri agire korwo muhonu na mukenu ona ni marauga atiriri umwe wao na nwe matienda akiria umwe arauga you cannot expect fatigued and underfed men and women to defend the republic taru kongioka kiundu ri na nwe makometerire kiundu ri mundu we guthi kutugitira ate muhutu niguo nyona mafuri mara mara nyonaga jeshi thiana nginya irio cia mikefe nona tire to mikefe mathia makiriaga na bara nigo magithii gutira bururi America Marine ara maturaga maini merite 3 na ragi jua meto SWAT maikaraga maichame jeshi to ni rorwo anake a jeshi ne rutaga wira mwega jeshi ni marorwo njoroge military ne tiga tondu mbeca icio mangirekirirwo pay slip ine no matikarengo igoti cia that particular food na nyitai to tiro ireheririo undu uria mwega ni riri marianire kuu ng'ombe ni ithinjwo kuu mburi ni ithinjwo marianire wenyewe kuu mutingeni na bia cia mundu tietiru riu agathi kuria kibanda gatheri haria ucio agathi kuria mutungo hau ucio ngi nake araria kidathi kihongira kuma ke no nginya ruiro one haria gakona-ini ekonotete akiria ungiakuire gatheri ni marianire hamwe ni undu wa urumwe irio ni rugo nyungu imwe kuu kwa military tondu thina uri roka ri thina uri maroka ri tondu aikwere ndagwo nigetha magie na financial discipline ri magira ikiri atiri mbeca cia irio ri mundu akineo ebange nacio no itigekirwo igoti tikarengo igoti tondu ni irarengo kaima aya jeshi ni irarengo igoti ni makire ni marengo tondu menya riri kaima cia mahanire tondu menya riri ekurengo 1.5% ya housing levy ongererwo ngirigiri cia NSSF arengo 2.75% ya itawatia ya SHA and steep to 35% income for those earning about 800,000 joroge ngori ri mukwandikire ni abati gukinyira uria wikaga na bia ciaku asha no mukwandiki mwega ri no ende kuona ogiteithia manager waku ri tarugo ko ntore manager uria turoraga ni abati gutinda ati ara instill personal finance discipline hariwe nyaga warihwo thio uri gwibanga na mbeca ciaku ni ubati gukinyirwo warihwo mushara uria wikaga naguo uriaga mikawe no ya goro kana uria kibanda ri tigati ni undu urari kuo ri tondu haha ri tukirikia ri military bosses morio military bosses say the change aims to curb loan commitment on allowances and instill personal finance discipline. Kiuria ni riri ingioya roni na tubesha twako turende na tuo ri thina waku wewe munene wakwa ri niki however many junior officers argue that the move amounts to daylight robbery robbing them of autonomy over their salaries. Ini etiguo Kamau tajira atiriri ni wandiha ocoka gukinyira kuria ndatwara mucara niki ningi kuriha njoke ngukore kirabu kinywa ni bia ciaku ni cia kuranywa kwajo ni ngikara hu ngurire ningi kuriha njoke nguone Mombatha wina hikieri ni mbeca ciaku ni aku omwe kumoya ngingo no cio ngakumoya kiria ni aku gata no cio nginake ariki ni aku ni bia cia niona nikugaga jeshi ni marekwa atiriri mundu ariho mbeca ciake ri
kana cia allowance ya irio ekwenda mutumia wake akamũrĩhagĩra gatheri thaa 7 nake ndĩka affect mũrutĩre wake wake wa wĩra. Nĩ tũkũhĩtia kwa jeshi ti kwa kũingaingĩrwo ũguo atĩ ũcio nĩ okire na gĩtheri ũcio na mũkũ kĩrĩa ngima ina mĩkũro ũcio ũngĩ aca nĩ macokerio iria rĩu maraiga atĩrĩrĩ nona rĩu ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma manegene na maranegena mena disquiet ya kahora rĩ nĩ tondũ rĩrĩ no igua mbeca ciacokio kĩrĩa-inĩ kĩrĩa mũcara-inĩ cikũrengwo igoti rĩu nĩ kuonania arĩrengagwo nginya mbia cia irio rĩu rĩ nyugunyugu ĩno ya njia rĩ njega ya njia nyugunyugu ĩno ya njia na nene ao nona matinegenaga nĩo mameraga nĩ anene ao nĩo maraiga irengwo no rĩu aya nini rĩ matikona chance ya kwĩyaria anene ao rĩ ũngĩmakora meci-inĩ rĩ mekũrĩa ĩ kahũtĩro gatiagaga no aya nini rĩ yũkarĩa gĩtheri na kũu yũkarĩa mĩtugo na kũu no anene tathikĩrĩria ngere Kamau Dr. Kifisho githundu kĩo no wakiri Mwangi wake aranjĩra atĩrĩrĩ ũngĩtwara cira igoti-inĩ Kamau nĩ wa impeachwo rĩ you can vie if the impeachment is overturned by the Supreme Court kana igoti inene if the appeal fails or it's upheld the person may be barred from running for office under the chapter 6 of the constitution which is leadership and integrity no kiria kire haha iri Gachagua ndaigire ni atwarite cira igoti-inĩ koguo cira iko igoti-inĩ ri already timotuire so chances cia gukorwo no arugame ri ki watho no arugame o tondu timotuire nginya hĩndĩ cira wake oka exhaustwo tathikĩrĩria MGN uria aranjĩra hello Kang'ethe when an individual is impeached they are barred from vying for only 10 years. Yaka ikumi tu na otagirogama. Icio ni thurano igire. After 10 years he or she can vie or hold a public office. Haru kiuria ni giki. Deputy President wa Keri wa bũrũri etagwo Rigathi wa Gachagua etiguo. Ni impeachirwo. Impeachwo ri ni acokirie cira igoti-inĩ wa kuregana na ki na impeachment yake. So meaning there is an active case going on court. Koguo cira ucio timotue. Koguo ri aiko cira timotue ri according to me na ndiye na niguria mawakiri mangiri ndagiwa ndagirie kugirio gwikatia kurugama. Haya governor wa Meru tondu kiuria kiona giukite nundu wa Kawira Mwangaza uguo aruguria kiama. Governor Mwangaza etikahwagurwa hagurirwo. Hama governor na uhathiaga atia no undu umwe impeachment itaira undu umwe ha ene uririkana ka Waititu governor Waititu wa Kiambu no ne ohirwo Waititu na ne impeachirwo no kai maundu ni macenja akimpeachwo akiaga wira riu akao na njoro ndungĩigua mũthenya ũmwe tukona Waititu na ri governor wa kwanyu Kiambu no tuthie tamenya oima na ndigwenda kwendera mrata wakwa wa hakuhi kuhona kwa naihenya witagwo Amos Karanja wa Ndung'u. Amos Karanja wa Ndung'u urohona no nyue gathubu ka ngũkũ na wigue wega na ũngeithĩrie rĩa mwendaine. Asante kuigua wega kwa hinya wa Ngai nĩguo murata witu Karanja wa Ndung'u wa kuria Knox Villa kuria Gatanga. Ni ngucokereria ni kuma haha we ni ungamba kureka uthie kidogo ukunde tumai nitu ukundiga hana Kamau Munyoro. Kamau Munyoro ni mũmbunge wa kuria Kĩgumo tukora maundu megie uhoro wa bũrũri na ngukorwo ngithoma ciũria iria gukorwo kindumira ciĩgie uhoro wa uria uteti uregarira guku bũrũri. Ngucoka ithainĩ rĩa thaa 2:30 ũguo twina Farmhold Ventures Limited turore uhoro ucio wa ng'ũndũ na ungiona kahinda ugeithio wa Mbogo wa Kanoru muno Mbogo wa Kanoru no akuma kuria Mathira kuria county ya Nyeri ndikwenda gucokanĩria nake tondu ndari haha ni ndigitio kiu Njoroge the mundu well trained well mannered ndikwenda ku respond to a viewer utari na right ya ku reply uria ngumwira etagwo Mbogo wa Kanoru no akuma Mathira Nyeri omugeithia muno niki ni cianyu we mwina mundu gwitwo Abu wongerera mundu gwitwo wa Mbogo wa Kanoru cianyu ndingiaria ndingiaria kiona no gwitheka ndatheka uria warikia kugoro wa Mbogo wa Kanoru umure mundu mwamure ndoro tago sawa okay